Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, mũrĩmi wa itũra rĩa Randi gĩcigo mbunge kĩa Oljoro okĩrire gũtũngwo nĩ riboti ya kĩeha ya ndigiri inya kũiywo iria irarĩ cia ũteithio mũnene kũrĩ bamĩrĩ yake, kuona atĩ mũrĩmi ũyũ arĩ na wathe. Jiwa hapa sio ng'ombe, punda zako siko. Ndio aliniuliza, chunga hizo punda za? Nikamwambia ni zangu ina, hata niko hapa kwenu ndani natafuta nini? Punda. Nikikuja ni kweli ni zangu. Ni kweli ni zangu. Na hizi punda ni zangu na ni nne. Na ndio ilikuwa inanisaidia. Hiyo ndio nilikuwa nakula, ndio ilikuwa nalisha watu yangu naye. Sasa nimeenda hasara. Paul Maina nĩatarĩirie ũrĩa aiguire ngui ciake igĩkũga na kuma nja no ĩndĩ ndanona ndariri o ciothe cia ũgwati, no kĩroko okĩra ndanakorwo agĩkora ndigiri ciake. Rĩu Maina nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari rĩa gũtabania ũthuthuria nĩguo kũhota kũnyita aici aya. Saa saba hivi umbwa ikaanza kubweka. Wakati umbwa ilianza kubweka, umbwa ikabweka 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 ikabweka, mimi nikatoka nje. Sikuona mtu, nikapiga toshi sikuona mtu, lakini punda zangu zilikuwa wapi? Pahali mimi nilikuwa nimefungia. Kufanya uchunguzi hata nataka sana ifanye uchunguzi, kwa maana mimi ndio nimefanywa hivi leo na ule mwingine atafanywa hivyo kesho. Ũndũ ũcũngĩrĩirie aikari gũteta nĩ ũndũ wa wongerereku wa ũici wa ndigiri icigo-inĩ ici cia Oljororok na Olkarau, kũrĩa maretigĩra gũkorwo maragũra na kũrĩa nyama cia ndigiri matarĩ na ũmenyo juu ya hii chakula, kwa sababu punda hajakulagwa. Na sasa tunasijiwa kwa busiri. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Elizabeth Wanjiku na James Mugo arĩa nĩ aikari a itũra rĩrĩ nĩ matetete nĩ ũndũ wa wongerereku wa ũici wa mahiũ gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ honge cia ũgitĩri rĩa gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo gũikia ngono ekwĩrwo. Kũringana na arĩmi a ndigiri maugĩte gũkinyĩria rĩu ndigiri 10 nĩcio ikoretwo na kwaga kuonekana gũkũ makĩũrania kũrĩa mahiũ mao marathiĩ. Uchunguzi sana ipata hii watu ndio hii kitendo kama hii isirudi kupatikana hapa. Ndagĩtarĩ wa mahiũ Isaac Gachomba nĩanyitĩte mbaru mĩario ya aikari gũkũ akiuga atĩ ũici wa mahiũ itũra-inĩ rĩrĩ nĩwongererekete, akĩũria aikari kwĩhũga matigakorwo makĩrĩa nyama ĩtathũrimĩtwo wega. The public don't consume meat from unreliable sources. Don't consume meat that has not been veterinary. Ribotera Muthingi TV, njĩtagwo wa Mugo.